arogocwo muno mũrũ wa Ngai ameni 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 nĩkĩ ndĩrerwo ngoro yaku ti ngenu nĩ ngenu ngenu mwanake ũrĩa akũroraga nĩ akũheaga mbeca githũ kũnona gathithi nĩ kĩega ndũkamũgathie tũ mĩtambo-inĩ Ngai endete mũndũ kwaria ma nĩ andoraga no ndũngĩgĩthũra ngĩkĩongerera na ngĩkĩoka kuongerera nĩ gũcenjetie tondũ ũrĩ gũtariĩ ti gũgwatariĩ rĩu nĩ kũgarũrũkĩte nĩkĩ kiu kĩgarũrũkĩte gũkagĩa nyũmba ihiga nyũmba ĩgakwo wega nyũmba ĩgathimithwo wega nyũmba ĩkahakwo rangi wega kinya na gũgakĩrwo nyamũ ciĩtagwo kĩrĩa ciĩtagwo atĩa ciĩtagwo kĩ ici ciĩtagwo ũrĩa ciĩtagwo atĩa no gũgakĩrwo kinya tairo rĩu koguo na ngoro ngina kĩoro kĩa nyũmba ona ndĩrakĩonagĩra Mũrang'a thiĩte ndĩratũraga na kĩanja rĩu ona ndiumaga ũtukũ hau nyũmba ĩni ndakugeithia mũrori wakwa coka ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwaka wakwa nĩtũramba kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngugo wa Karanja MC mũmbũi wa Mbare ya Marigũ ũmũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Kiambu gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩmende gatũra kanini getagwo Kabunge gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Mũthaiga twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku nĩ tũgũkwĩra kĩrĩa gatũma tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ karibu sana thank you so much tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ ũmũthĩ twĩna Prophet Peter K thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ oka gũtũcerera initially nĩ wega kuga gũkũ nĩ gĩcagi twĩ gĩcagi ũguo twĩ haha watu na tũkamenya ũngĩona wethe no kamenya nĩ gĩcagi ti Nairobi twĩ Masamba andũ wega wa gĩcagi andũ be gĩcagi ndũ gĩcagi gũtirĩ kau safi atĩ ũguo mũndũ atĩ mũndũ atindĩkaga kĩbaka ũngĩtinda andũ amwe ona ndũrĩ mũndũ ũrakuona tau no wĩthambe gwĩthamba nĩ hinya mũtondũ gwa gwĩthamba kai korera gũtuĩka mũthũngũ na hewe no gũtinda ũgatinda bafu atĩ ũgĩthamba ũrethamba ũkĩgathĩrĩria the weather cannot reduce ningĩ mũndũ angĩthigira kwĩra heho the weather cannot allow Turĩrĩge atĩ ũkĩganithia atĩ nĩ maĩ ũratwara bafu what is it all about karĩ kĩ ũragathĩrĩria nĩkĩ gĩkĩ na ndũkĩ mari safi rĩrĩ ndikara gũkũ twĩ thukuru rĩ mũndũ agĩthambaga oro njuma ningĩ nĩ mũndũ ethambaga kuma gathũng'wa-inĩ ũkahutia ũguo na gakũnia arabu rĩ ũgacoka ũgetherwo karũkũ ũgakinya mwaki-inĩ ũgakinya karũkũ ũguo mwaki-inĩ arabu ũgĩthiĩ toro ũgathira mĩthia ya ciara ũgĩthiĩ na mĩthia ya twara tagwo semming gũtiarĩ atĩ bau na no twakũrire na no ithuĩ tũretwo mari safi karibu sana thank you mũno ũrĩa kuo wega ndakena mũno nĩ gũka andũ nĩ marahũragĩra thimũ makanjĩra kamũrahĩtanĩria na ngũgĩ it's very hard ngauga atĩrĩ tondũ mũthũngũ nĩ ngĩkoretwo ngĩ-interact na athũngũ atĩ it is also good to create time for others twĩkĩrwo nĩ njahe kĩũmbĩrĩre you create room for others nĩguo nĩgetha page igĩkũre nĩgetha ona andũ magĩkũmiss ona makĩmiss makanjĩra twarĩo nĩ mũtwe thiĩ kũrĩa kwĩna mũndũ ararehe hau mũndũ ararehe hau ararehe andũ hau mataratũthekia ngamera no nginya tũ balance page na tonie wiki in fact let me tell you mbere andĩkĩmageithĩtie nĩ ngenaga kuona andũ angĩ ageni ĩto no nyitwo nĩ caitani ĩka tũkĩtanie uge atĩ ndũkwenda mũrĩo rĩngĩ njuge ndikwenda mũrĩo nĩ nda ũrĩa ndaigania ona ngoretwo ngĩagana ngiuma wega-inĩ kũrwa gũtuĩka ũguo no ũguo tũtice na mũnyua maĩ rĩu gaka ndĩrakaigĩte harĩa ngari-inĩ arakũhania Mr. Wambũgũ headmaster wa cukuru ĩngĩ ndathoma getagwo Ngai Ndeithia aka ndĩigĩte mũthenya ũmwe ndĩrona karatũ ndĩna karatũ ga kũhaka rangi aka nĩ karangi rĩu wana mwarimũ ha primary ara head teacher arabu rĩu nona arĩo maikagia coka arabu kera kamere hura kera tũmere hau twĩra marĩ ari moru mũno mena aciamire wĩrĩ
They could give us punishment, thorough punishment. No twagiteithia. Kwena mwalimu wekagira gakuo mukona uyo oka kumuhura. Definitely ona headmaster gwika tuonaga ni kiroga kamenya umukurumio kurumio. Riu gaikara ugithemaga kuria ungigikorerwo ni maonja ma gukihuru. Waikara kwanja we hana gukorwo ari kihikiaganu muno. Ni ndari kihikiaganu minyoe. Kuhura ihe iria ingi ngaciagagia. Gucithuriria. Not necessarily. Riu mundu yuga maundu from the abundance of the house the mouth speaketh. Riu gwiciria we ni wari no tungata ucio. Ega kuwi. Riu ndura ngika mundu aro mathureirie tondu we wakire ogakuwi. No ni ndakire kingpin. Karibu sana. Thank you. Maito hana ata kuria gicagi. Ndwenda ndimageithie. Ndurageithania. Kogo. Kibageithia ndi. Ndamugeithia eroreri aitu ende special twendete muno na mutu andu agutwenda na gututhikiriria inyuĩ mwĩroragira TV na Ngugi wa Karanja MCTV ni tukenega tondu wa guka hanenie wanyu Prophet Peter K ndungata ya Ngai nyamurenjithĩrie maguta na ti matawa ni ngenaga ni tondu ni munyendete na mugoretwo mukiuria kuria ndi ni wanyu Prophet Peter K mali safi wa Kababa na ni ngenaga tondu ni wa guka guka riu hena ngurani ya maundu meri ati we witĩrio maguta ma kũrathima. Ma kũrathima. Makwa nĩ ma gũkaranga karati. Makũgũcia nĩ ma gũkaranga waru. Kana ma ndege. Wakwa matingĩtwara mũndũ kũndũ. Bado. Weciragia riri wagweta ndacoka Bibilia-inĩ ndatura riri hindi no Daudi ri Samuel athiĩ akamũre Daudi ri nĩ arehagĩrwo ciana mũgwanja weciragia oragio rĩ okaga ũguo nĩguo thũ ciaku cikona ũkĩrathimwo gukaeria ambu akĩrora icoka na akĩrora ũguo rĩarĩ na nderu tũtaru tũgathiĩ ũguo nĩgwĩciria meciria atĩrĩ ũyũ no nginya ona mandĩko maigĩte atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ onire Eliabu ũrĩa emũrũgamu na kĩrũgamo akiona ena kĩrũgamo kĩa mũthamaki akiuga nĩma ũyũ nĩwe akinya hau bado ndore marathimagwo rĩ nĩ marĩ ka history they have a history matikorwo maumĩte handũ ũguo atĩ handũ like you know taru we taru kuria kumete ndika wauga warithagia mburi ndarithagia mburi warithagia mburi uguo na maundu mangi maritu goka Ngai akuruta from grace goka ukite uguo from grass to grace riu tikio turayuka tugakora ati riu twi guku nĩ gwitũ mũciĩ tũrĩ riu guku amborekeria hakirathimo ati Ngai agĩkũrathima ndarathima mũndũ oro ũguo you cannot just bless everybody ikirathimĩtwo ithuothe Ngai arathima mũndũ ũrĩa enda na tikio ona tikwĩhinga mũno kũrĩa ndĩmekire maina megũcoka o harĩa marari ona njugaga atĩrĩrĩ ona korwo nĩ kĩo rĩ andũ arĩa macimbaga makarĩmia mangĩ matindaga kware ona arĩa magĩcinaga makara na marutaga wĩra wa hinya mũno na tũtiga nĩ wĩra mũru na tũtiathũra wĩra ũcio tondũ nĩo monaga haco yao and that's where they earn their daily bread nĩ ihinda rĩkinya Ngai akũrathima we endete we mwenye graph yake ona mĩcoete kauga ũkagerwo ũkĩoguo then ũgakinyĩra ona he andũ mandĩko maigaga atĩ niĩ nĩ njiguagĩra mũndũ tha o ũrĩa niĩ ndenda in fact let me tell you atĩ niĩ ndiĩ njiguagĩra ũrĩa ndenda ndareke ngũrĩ ũndũ ũtoĩ korwo kũrathimagwo atĩ nĩ ũthingu rĩ ahunjatie tũngĩkĩambagĩrĩra ũgakĩingĩra na ngari nya no nĩ harĩ ga process no rĩu kabita karĩ o werũ-inĩ ndikũruma mũnyũmbi ndiũĩ kĩrĩa kĩmũrakarĩtie kabita karathiũrũka gũkũ ũguo arĩ o gũkũ no karahirũnia na tĩri ũrona ngata irĩria ngata you know andũ kamene Ngai nĩ ũndũ wa tũmathĩna tũrĩa ũragerera kwĩna indo cia bata mũno ona hena mũndũ ndoigire atĩ ndoigaga atĩrĩrĩ nona indo iria cia bata mũno mũtũrĩre Ngai akorwo wahete mũndũ oro wothe ndũĩ ũbata wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya rĩrĩa ũkarwara ndũĩ ndũngĩmenya ndũĩ bata wa thayũ nginya hĩndĩ ĩrĩa we ũkawaga harĩ kaũndũ ũranjĩrire ndwĩ Karangũ nĩ mũrata wakwa mũno nyendete Karangũ mũno na karona tũrera Karangũ ũrathimwo mũno nĩ Ngai ũranjĩra atĩrĩrĩ niĩ nyendaga gũgũthikĩrĩria ũkĩaria because you are full of wisdom I'm full of wisdom no wage maũndũ macio mangĩkĩone kũraiha na gwĩka but this man is full of wisdom ũranjĩra atĩ thaa ici rĩ no nĩ mũkũbatara Karangũ
no mundu ringi cancer kimurimu githiete gwikira milioni 5 no angiona karango angiona ngai abuora na njira nene tondu ri nduramubatara hadi andura ona akirumio no nginya umurumie yo kwandika auge mtu ni mujinga no mundu murwaru urabatara guthie India na ndari na mbeca angiona karango ne thieti yake ri arugama au angienda gucokeria ngatho ni wa kundehera mundu uyu tondu akorwe destiny help wake you see and graces are very different na ndanario gwo indingi nemera karango na nie ndiri ona ingithio maguo na kaguru kamwe atiriwe ati ukihorithia ona ingira online ati TikTok ati hothie milioni nguona ruo ndukanoka to itigakinya andu bangiuga kakanda kuria gakinyaga kibao tondu ni grace yo ndina ya ngiri 20 ani cia kugura mitiri turaheana mituni no ni ndiri na grace ya gucangithia milioni 5 kana 6 o mundu ni grace ira ngai amuhete uranyita taru ya mundu anjira atiri anyuna munye mutura mutheka a YouTube baita gukwira ndu tona uko ni murataguo kijira maundu macio bika ma wana ngauga atiri twina wana na we na ona ndikina nyingi kumukira ndina nyingi kumukira ani ndikiri ati ona ithwe grace ino ya gutheka ni grace ndu othe mathekaga wahota gutheka andu makurume no ithuĩ ndumuga hiyo kicheko tunataka uko tutiriraga no ngiona tukirira he mbeca ciurite chanero ni thiu ne yake ni Mũnjeremani muya no atui tugera tukirira ni thiu twambararia moko twarathimithia muya na ndore the basa hey ene wakuite maita mana muroko twakuroraga we uthire ta thigiri uhiki na ndwendaga mukwitari na muya ora tegukari igokari we are almost kitwandike hariga menyora ngwira andu aria we are almost kiani gigathira kingatwone muraika you know ndirajuria mai mamu ri hana na ateiwa mamu ti muru ora gutuika ru wethe no ahendira matwara wega ya njira githuri ni kihinganu nekwenda no menya githuri gitinguragwo na kindu kiiyu thuri gitinguragwo guo na gitinguragwo ureciria we tondu wina aciari inyu mwe nja ya bũrũri menye gukwira he muciari ni kirio kindu menye inyu mwe nja ya bũrũri okorwo ni Saudi Arabia kana Qatar kana Dubai kana US kana Germany ikia kindu githuri gikuhinguka niekuhona na no wega tondu rura meru ni matuongithirie uguo na no ngiro aikara ukimroraga muciari waku ni mundu wa bata muno ni wa bata na tiga niwe ndungikinyite hau uguo hana na mundu ndathura muciari wake ndungicagurana ni ngai ugucaguragira na wira waku ni umwende taru ni tukoragia nake rucini akanjira vita ni kiukirite uguo ahora ndi rauru baitu ndio guo rauru to gwetha ru na mwico wa mweri anje ndugakirage muno itorete rogoreka message gaku ni wega ukandora tondu riri ndikire muoyo niguo kwina kare kindu wakwira atiriri we akanjira ndona nyina ngania ni aku ni ahurukire na kwa nyina ngania ni mbirira ni ndi muondora akwira ati ndi mugoka munjage kuri ingo mugoka muci uyu emo ya mundu ngimutunga riu ngakiona it is the reality of things citagwo threats ne bane tuba uturinganite ono orocio na in fact riu ucio ni mugui na no menya kwina andu ngiriri othu kwina andu ngimamisaga their moms who went to be with the Lord I know so many ona rira turaria oro baciarire ngirimaguaga I wish my mom was alive riu na inyue mukiri muoyo ri mugagitucaira tondu kira na moritu turagera ndu kwire na mutumia wina ciana niguo na ru nyumba ici tori kiriogoro niguo na biru niguo na ru gwatuma na thukuru na maica ma tauni ni marituhaga muno riu ni ona gwitu ru ndiendaga guthio hana toru ndagithio uri no athera muno ni ndathera muno tia guthera uguo ndi kaba guthio na kamwendia njwae ugiakunika nduti ni guthi gwikirira kazarani ukihunjia ndungioka na tondu ni ugwati umwe munene muno ngui wa karanja ndoka na thuti ria njikira uguo ati ngina kang'ori akona atu amwira mbai ni tukurira hindi wengi tapatarana cokia utigia bataro kunegena riko kuya mogore riko ane manegenaga na gicinga ukigirite ki andu maregaga gukibanga nikio ragiuka kwa njinda
ndio no ria wi riko bakoragwo hau nake angigeria hutie waya ekuona cia mtemakuri tondu kwi itu ria uria era we mutitimurano wa mbwa haice nginya ria tario Waisagira nginya rugiri. Waisagira nginya rugiri. Saidia. Rĩu rĩ, karibu sana. Baada ndumera guku twi mucii. Twi mucii na itandi ndamera uhoro wa tukire Kimende. Ndina ngithi ndumitwo nyingi muno. Ona ite kugweta andu individual. Andu makwirete muno akuma kuria UK. Okay. UK people love you so much. Na ni maranjirire we woka ona utegutugweta. Ira kamundu kau gakuhe twene tugagateithia ndukurugama nako. Tukendete muno za Panado pain reliever Ega ndakinya ndo UK ndakinya ngeithia kamundu kanjuke haha kamundu kanyu karia mukundu methe mwarimu wa math ako hapa na ndo US ndo akuria gwitagwo Dubai hena mutumia aturia twiriragira kundu gwitagwo Netherlands ni kuria kwa Luis Moreno Ocampo Netherlands na arata maigana na Bensouda aria mohaga mundu ngina ukohwo completely we berire kwa kizu wangetagwo Bensouda aragia githuku kwa Nathie Google Bensouda uperire aigana guo ende boe gweciria ndeiga gocio ora he mundu mera mutumia ungithie kuora toguo ora mutu guora kugaragaria kugaragaria utindika he mundu tangicogotha uri igana ri ndwinyihie wathike urathimwo uri ithire agakena ciothe ciimira ukikara niguo tukiambia tabara toigaga it was the best was ana he mundu anjira katwariganirwo uri ithire agakena ciothe ciimira tugacogothe bensu ndagithimo ni muguthia agirukomera uguo akure ikomera ria gukomera ni herithia rigari no kire etagwo ngirenda yuke igukwamure au yes thank you ni tondu wa ndero kugeithia ni mundu tagwo Jimmy wa Promito ni murata wakwa muno na riu ri cucu wa ndaraigua wega cucu wa Jimmy amukire kuhona na cucu wa Jimmy ni tawe urerete Jimmy tondu Jimmy ni atigirwo mamu wao matuko maingi muno mathiru sorry riu cucu ndakoretwo akigua wega ona tumba tuke nake guku gikaro-ini giki but unfortunately cucu ndaraigua wega no ni turamu wish quick recovery miss cucu wa Jimmy Kagon etagwo wa Kabotu murutani Akabotu horera ihenya muno Akabotu turakwendithia wondia wa na ihenya ene gatho ukirute maira maria makiagirire niguo no ni mutumia urathimitwo she is blessed ena miaka 90 oh that is 90 years old she's graced how no tuga neema iyo ni neema tondu agikiritie basi ici na akarathimwo ni Ngai na no tukumuhoera kuona kuni tucucu tuihwa tucukuru you know riu tukuhoya aikare matuko maingi nigetha eonere wega wa Ngai utugi wa Ngai miaka yake na 70 ikoragwo ni miaka ya utugi riu no ni kurathima na gutwira andu mata nigetha makithereme riu guku ni gwitu gicagi na ni guku ni twatigire ni kurikana ni twatigire twahe Jimmy wira twahete Jimmy wira itoni ndakibreak Netherlands I remember that it was on December I think it was 23rd I remember last year yeah ngioya ndari ngikie nie no ndakunda utaga ndio uri nganja nani no Ngai ndaga gukihuthira ini Ngai ndaga na nie maundu makwa matikaraga Ngai ni athiaga geka tondu wandu uria mukinyaraga na kuhuthia Ngai ndia huthagira na njira muno thu ni nyingi muno na thu tuikaraga ro nacio thu citu ikire haria turi ona kiria gikuriaga ri kiria haria turanagia nakio it was Mary is like ta Mary mugwanja mithiru let's call it 7 months Mary mugwanja down the line na Mary mugwanja mithiru you know ndari na bia nene muno to ndiamenya nete twekaga ni matondu nuri riu ukukiambiriria mwako na ndukire na mbeca ri ndumere kinya ukuthutha riu uku riu ni muciri guku ri ni mugukuora nikio murikio igwa githamara na ni tukwenda gukurikania ati Promito mari okuo na no wira wa Promito ni marutaga wira wa goro muno Promito makwiraga urabatara gukorwo wina kiea wakorwo wina kiea ugathi gwa Promito ukamera ndenda gwaka nyumba ya rumu 3 kana riu njakite nyumba ya rumu 4 ya rumu 4 ndimere ndenda nyumba ya rumu 4 twekana ukindo gitagwo BQ no ni BQ
BQ nĩ thiomi etagwo bill of quantities. Bill of quantities nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwandastandaga wĩ wa Nyandarua. Ona tiga Nyandarua rĩu nambe wa gweta rĩ ĩhũthagĩrwo kũrĩa kanitha-inĩ nĩ anabii. Bill of quantities rĩ nĩ nyũmba yaku yekwo mathabu mothe, tairo yekirwo mabati, yekirwo kĩ, ĩngĩcokanĩria mbeca ĩngĩhũthĩra mirioni 5 kana mirioni 10. Promito magakwĩra atĩrĩrĩ, aikũra ngiuma mirioni 10 rĩ, wambe ũrute 30% ya mirioni 10. Rĩngĩ for example kwa mirioni 10 rĩ nĩ mirioni 3. Kau nĩ wamenya? Rĩu rĩ ndikĩrĩ nyenja guo. Rĩu rĩ makũhe mirioni 7 ciĩroni cika distribute na mĩaka rĩngĩ ta 7 kana na kũringana na ability yaku ya kũrĩha. Rĩu ũrĩhage oro mweri wĩ mwakĩre nyũmba. Nĩo moka gũkũ-implementa project nĩo megwaka, koguo we wĩra waku no kũrĩha ũrĩrĩhaga ũkarĩha ũgĩikaraga kuo. Marĩ kĩndũ ũkĩingĩra ũrĩhage wĩ kũu. Ũrĩrĩhaga wĩ nyũmba. Ũrĩrĩhaga wĩ nyũmba thĩinĩ. Mbeca iria ũraheaga landlord iria we ũkomboraga tondũ nĩ njũĩ ndwakĩte, ndũrĩ wa ndora makĩte nĩ onokorwo ndikũĩ mũno rĩ nĩ ngwĩ hanini. Nĩguo. We wakĩte mũnene wa mbũmbũ ndũgĩikara ngĩtara igũrũ. Mũthamaki wa Mũrang'o. Ũkĩrĩa rent tũrarĩha hamwe. Tũrĩhaga hamwe. Rĩu rĩ handũ ha kũrĩha ta rĩu niĩ rĩ. Kũrĩa ngiri 20 for instance. Niĩ ndĩhaga ngiri 30. Wĩganithia ndikandĩma yoke mbia. Tũtue ndĩhaga ngiri 30. Aiko ndĩhaga ngiri 30 rĩ, handũ ha kũrĩhaga mbeca icio landlord rĩ, ngarĩhaga Promito. Rĩngĩ gũbatara kuongerera kĩndũ kĩnini, rĩngĩ installment yakwa ĩrĩũka rĩngĩ 40,000. Handũ ha gũika nyũmba ya gũkombora rĩ, ndĩhaga ĩno yakwa yarĩka rĩ, njĩke atĩa? Ũingĩre nyũmba yaku. No kũingĩra by the way ona ũtarĩkĩtie kũrĩha, bata nĩ ũrĩhage oro kahora. Metage 30%. Security ya mbeca icio tondũ mũndũ ũthũ ũrakĩheo mbeca no nginya hakĩ security rĩ. Nĩ kĩea kĩu tondũ nĩkĩo makĩte kĩrĩa nyũmba yao. Mũkama nĩ taito. Ĩni. Wow. Akũrĩ andũ maigaga atĩrĩrĩ, yũngĩremwo tiga hingo ciothe gwĩciragia ũkũremwo. Onaga ũkũhota. Onaga kũhota. Ĩni. Ngĩremwo. Gũtirĩ kũremwo. Rĩu tũtokire tũkĩmahe wĩra gũkũ na gũkũ nĩ gwitũ mũciĩ na nĩtũkwenda wona kũhana atĩa? Kuo rĩ. Nyina ngũgĩrĩguo na nĩekũnora angĩkorwo atarĩ na gathĩna kangĩ ka mwĩrĩ rĩ nĩekuongerera kiro. Bata nĩongererwo. Bata okorwo amũtũmagĩra ngiri 3 mũico wa mweri rĩ, igĩkinya narĩ 10 onake maitũ akĩigue wega. Eto nĩ ũgwati mũnene he ũkĩmwakĩire ũkorobo ũyũ wothe ũcoke atĩ ũmũikagia ngiri. Rĩu nangĩra o ũrĩa ũramũiga standard ongerere mũhuko. Rĩu arĩa supporters mũkarĩra nĩgetha igakĩneanwo. Rĩrĩa gũtake through nĩgetha wone wĩra ũrĩa Promito marutĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Hena kaũndũ kwenda kũnjĩra? Rĩu rĩ kĩgimaire na kĩĩ. Ambe okay. Mũkũrũ. Tũtirĩ mbara na mamu wanyu. Babi ũkorwo haha ũguo na gĩtĩ kĩu wĩra kĩo. Ndĩ mũnabii. Kamau chapter wathiĩ kwa gendia ndarĩ muda kanjũ. Rũgendo tũthiĩ. Nĩ mũtumia wa kĩrathimo. Ndũgathiome ndũkorio maũndũ maitũ na karanja ĩ. Tũtikoretwo atĩ tũrĩhokeku. Tũikara kũndũ kũrĩa gatagatĩ ũkaikara hau gatagatĩ. Tũtingĩkũhanya. Rĩu ndakĩre rĩu tue mwene gũkũ. Nĩwe mũthamaki itũra rĩrĩ. Na nĩ mũtumia mũrathime. Ĩrĩ gũkĩrana gĩciarĩte njata. Aciara mũndũ gũkĩonekana na agĩteithia andũ. Ũcokerere Ngai. Mathareke ngwĩre ũndũ mwathani akumio. Arogocwo mũno mũrũ wa Ngai. Ameni ameni ameni. Nĩkĩ ndĩrero ngoro yaku ti ngenu? Nĩ ngenu. Mwanake ũrĩa akũroraga nĩ akũheaga mbeca. Gĩthũ kũno na gathithi nĩ kĩega. Ndũkamũgathire tũmĩtambo-inĩ. Ngai endete mũndũ kwaria ma. Nĩ andoraga. No ndũngĩgĩthũra angĩkĩongerera. Na angĩkĩoka kuongerera. Wĩ muona nĩ rũgongo. Yes. Wow. Rĩu rĩ mũciĩ rĩu nĩwe ũcio. Ndũmũrie ciũria yũyũ haha. Rĩu rĩ ndũkĩnjũĩ. Njĩtagwo atĩa? Nĩ ngũmenya na Promito angakĩ.
Kagoni Etagwo prophet. murutani ungikorwo kambuni no ikunogie ndiraigua ngeo gitia Prophet Peter K ni murata wa Nguga Karanja na ni muthuri ukindeithĩtie na agakinyitirira na agakindũgamia na ni andeithĩtie muno na nikiona riria anjira tuthi handu ndiregaga riu akinjira njuke nigetha ngikindu itagwo vetting nigetha ngiona Wone mwako. By the way, prophet, tutirigite guku tukiambiriria mwako. ndirigite ru no ru na ni nyuma iga gukiona kuria ndagikire land break reko Maguta ndakirutira makuri marutire wira. Ngai onekane ni njagwo Ngai onekane riu nyumba ni ikire njake we uramiona ta nyumba iyo Tuona imucuri. Imucuri. ni njega Biũ. ngoro ni iraigua biũ ni atumia aria itura mangiuga ni nyonete Ngai Ona niĩ kĩrĩ thaka toguo ndĩ mũthaka. We worora taboria ora ejumbe taria taririe mbwiro we ungitua gutariria biri andu erorerie ungimera matire maramiona we no we mionete ungimera ni nyumba ya muthemba uriku Ingĩmera nĩ nyũmba thaka, nĩ nyũmba ĩna riri, nĩ nyũmba ĩna kuonekana thĩ yothe. ni weciritie muthenya muno ikare nyumba ihiga Ndiecirĩtie tondũ mũbango nĩ Ngai ũbangaga na Ngai nĩwe ũraũkinyanirie. kanitha kwanyu githomo Ngai ndaigĩte kaundu Aca. ndagakoretwo aria Ndakoretwo wĩra-inĩ. Ngagĩkena nĩ ũndũ wa kũneo ihũa rĩakwa rĩrĩa ndĩ muoyo amen na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kĩrĩa Ngai anjigĩire ndirĩ hĩndĩ nguma thĩ atanengereirie na nĩ nyambirie gũkĩona na ngagĩcoka ngakĩra Ngai anjehererie thĩnjo nĩgetha hote kũrũgama. thĩnjo nĩ kĩmaitũ Thĩnjo nĩ kũrwara. tigukirwara riu thĩnjo Gwĩtagwo Gwĩtagwo thĩnjo. Nĩngenaga tondũ ingĩikara ndĩ mũgima ndingĩririkana kwĩ Ngai ũhoyagwo. ukenaga nĩ kũrwara Ĩni nĩgetha ngamenya kwĩ Ngai matu-inĩ. Kwĩ Ngai matu-inĩ. riu nyumba yaku rone tatariria andu nyumba yaku ihana atia ni ya rumu cigana yakitwo atia ni thaka muci waku nona ta wacenjirie Rĩu nĩ ũcenjetie mũno tondũ na njugaga korwo mũndũ nĩ akomaga agokĩra mũthenya no gũcoka ngĩcoka acoke tondũ ũrĩa kũhana tiguo gwake tiguo atigĩte muthuri ucio wake angiukira korwo mbere ndĩ kumagwo nĩ kumagwo tondũ nĩ tũkĩragwo ihinda rĩa irio kĩrwo mũndũ nĩ agakĩriũka ariũke one kĩrĩa gĩ gwake kĩrĩa gĩ gwake no gũcoka akome rĩngĩ ona ndangĩtĩkia na ngakĩgatha Ngai ona mwana ũyũ wakwa ngakiuga Ngai amũrathimage Nĩguo. ona inyuĩ akamũrathimaga rĩrĩa moimaga ũguo mũtikanainũke moko matheri nĩ akathima wĩra wa moko manyu ona nyarĩrĩ cianyu Amen. na inyuĩ mũgatũririkanaga tũrĩ aciari noguo nĩgetha ngoro ikarũgama na ikĩhanda. haya nyumba yaku ihana atia ni maundu marĩkũ urona macenjetie guku we urona utari namo na wĩnamo Nĩ gũcenjetie tondũ ũrĩ gũtariĩ tigo gwatariĩ rĩu nĩ kũgarũrũkĩte niki kiu kigarũrũkĩte gũkagĩa nyũmba ihiga nyũmba ĩgakwo wega nyũmba ĩgathimithwo wega nyũmba ĩkahakwo rangi wega kinya na gũgakĩrwo nyamũ ciĩtagwo kĩrĩa ciĩtagwo atia ciĩtagwo kĩ ici ciĩtagwo ũrĩa ciĩtagwo atia na gũgakĩrwo kinya tairo rĩu koguo na ngoro nginya kĩoro kĩa nyũmba ona ndirakĩonagĩra mũrang'a thiĩte ndiratũraga na kĩanja rĩu ona ndiumaga ũtukũ hau nyũmba ĩni shower rĩu no maĩ hingũragĩra harĩa magaikũrũka mahiũ rĩu menye gathuri nĩ mworanwo mami tondũ rĩu nyũmba ĩno ndarĩ araingĩra rĩu araimba nyũmba ĩrĩa ũka gwĩthambĩra ĩno mũberethi ũrĩa hana nĩ ũkũmenya ũrĩa mũgwĩka nĩ ũrathingarire rĩu aramenyerete agathiĩ gwĩthamba kũu na shower ndareterera tũhingũre nyũmba ndegweterera ĩyo nĩonete Ngai nĩ kĩhingũro ĩtwo nĩ yaku tondũ ona rĩrĩa mũgoka mũkanjĩra nyita cabici nĩguo hingũra na inyuĩ ameni tũhingũre ma na nyambe hingũre ngoro yakwa andũ itũra rĩ maraigata tondũ gũtiakĩagĩte tũkiugai ndirakĩmenya ũrĩa maroigai na mũtikoigai we wa mathima na Ngai tondũ ũkĩrĩ na roho na nene rĩ ndũkoiga atĩrĩ mũndũ no akenerwo we wa mathima ũguo ũrĩa marakũgeithagia na ũrĩa marakũgeithia rĩu nĩona ta hena ngũrani rĩu rĩ ndingĩmenya ũkĩrĩ na roho nawe ngoro ya mũndũ rĩ keragwo nĩ kamũtitũ no ndũkete kũigua tũndũ ũguo keragwo ka ngoro ya mũndũ nĩ kamũtitũ gatumanu ĩni no ndũkĩagĩte tũndũ ũguo kĩiguĩte itakĩiguĩte na ũkiuga atĩ andũ arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ ũkwĩra Ngai makahũrwo nĩ ngwa manĩkwo hewa nĩ kĩtũ na nĩ bado atakĩhiũhaga no nĩagĩkirie kwanĩka atakĩhiũhaga nĩagĩkirie kwanĩka
Itondu gwaka nyumba ya maturubarĩ werĩ no gũkagĩa na tũbara no Ngai nĩ mwega na hena nginya handũ ona ageni mangĩgĩũka rĩ kanyeki gakĩrengerwo nawe rĩrĩa ngwatanĩro yagĩũka andũ maingĩha nyũmba rĩ nĩ handũ ngĩiga kahema ndona nĩ Ngai nĩ tũra tũkũgeithie mũndũ nĩ Kagoni nĩ ũĩ Kagoni Kagoni nĩ atwĩra tũkũgeithie Kagoni nĩ okaga gũkũ kũrora mwako Jimmy Kagoni si wa Promito na rĩu rĩ prophet ndagũtwara through mũtumia nĩ mũkenu ndĩrabatara gũtinda ngoro yake nĩ ikenete nyũmba ĩno tũkamĩhingũra mweri 6 mweri wa September so nĩ mweri ũmwe kuma twatigia mweri ũmwe nĩgetha tũke tũhingũre nyũmba ĩno nĩgetha mutumia uyu aingire nyumba yake na athi na mbere gukura gikara ta kawaida wambe ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu na kureka tuikare guku ri akiri kiama kinene muno kia Ngai ndarora September ndigako ndaigire tibo the jora by the way is on a Friday September 6 niguo tugoka guku na ndirenda gukwira atiriri Ngai wawona atia Ngai wanyu ni amuhotanire ni uhotani munene Ngai wanyu ni amuhotanire riu kindu nona kotaragikira ndinona kwina katini kana katini tutiturarikiriria kwi nyumba ira gwita na katini tarekirwo katini tutiturarikiriria ni twika final touches na nje ni tuguthie kuu guo ni matigite guko twina gate uri ndonaga mundu ari o hara ni arakiona uria mureka guko ndona riu kuingira kuhingia turahenda mundu wa gukihingura ni kwahoni riu guku kakira ithu twagwo Ngai ondekane it is so nice gate matters a lot misi ona nyi mutakite nyumba yaiga kindu kia mbere mwake gate means a lot ungenda kumenya hinya wa andu kana uhoti wa andu gate ikoro ijega gate ni gukwira kandu semenda hinya ona torora kuringa ona mundu tukuo turi akirite ni amenyeka kana ni serious kana ti serious ndio gate ni akuga maundu mothe ati guku tondu guku tutikuwi ru gate ni kumenyaga na hakandikwo ndikane mukiandika mbwakari gate matters a lot gate matters a lot tondu aria maiga mithaiga ri matiga nyumba thiini ona aria marogaga miciire na kurota miciire maigaga aria gate na tariu ha tondu hena ngira CCTV ni inya mundu okeige mithaiga tondu egukionekerwo nyumba kana ukiathiru kia hau njaga ni hatara riu njaga riu tukahingura studio tukabuora njaga hau go TV ndi ndui ni nyamura kionero na thimu-ini we umenyaga kuinamira wi njaga CCTV ukuona ndi uri wa Andege zuma gwona karugado kagirira hiyo ndira watiriri ate mutumia mwerega guthiruka kwene njaga athiruko njaga ri mwene ndathikairia ga story kwa kihano mutungatiri mwene agithia gikira CCTV ate kumenya uyu agithiruka mutumia agithiruka kwene njaga ri ndeto arakireka undu na video muthenya mo agita andu 20 aitura moke marianire mutumia uyu eki eho abanga riu me eho ri akimariyo ikirugo sabasi ikirugo tunyama na kirarugo kiari kia kurugwo ri muthuri araiga atiriri hena ka video ngwendaga tuone haha twirorerwo irio ikirike mate mararia ti ariu arekira ka video agukihaura andu othe ekira ka video ri mutumia uyu kare njira ngaria ari nyina Kamau eha makimuona enjaga hau uguo na akiri oro hau irio cio nĩ ciarĩkire ndangĩhota kuria nĩ eohore auga nĩ gũthia kuora ng'ombe gũtanaura na nĩ ngũtigĩte mboco ci hau nja arakĩra nĩ woronwo njaga yake wathani arokũhitha njaga yake Ngai arokũhitha njaga ndĩkorwo nĩ thũ andu agithie ingo-ini ciene ona egũkĩroga ĩtĩkia Ngai ũtigane na thaĩ andũ nĩmekeria CCTV ndũgekae maũndũ o ũguo Ngai arogũteithia so nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni andũ othe a the Morio family na nĩ ngwendaga kwaria kaũndũ ngũgĩ twina andu ega muno andu ani matwendete ngugi na nikio matuforuaga mbere ona tamonetie nyumba ri matiamukire ngatho amukirai ngatho Ngai amurathime muno tondu na mwike wega ni gutwenda ona guturumagirira matikanage bado na ni turamwita kihingure inyuothe mweri thathatu kama ni amonia ha ona turahariria guku tuhariirie kwambitie kuharirio guku ona ni twethete mburi we uriaga mburi we wa nguku we wa kau
It will be a very big day. Amen. Na ugakora muthenya wa gukungwira uhotani wa Ngai. Celebration. Ati u niguo Ngai ekaga. Gutiri mundu kagocwo kiwanja giki. Gutiri mundu kagocwo tigoro. Yo Ngai mwene Ndira hoya muno toni ngoretwo ngihoyagera mwathani we niwe mugeni wa gitio. The first guest. The first guest ni ugakorwo wiko. Toni Ngai wikite. So can we start from there? Yeah, we can. Riu guku ni kuo mucie. This is home now. Ino niyo gate itu riu guo. Riu mundu ari ambagie na kuu. Tugutira na kuu jandu matikari guturoya video nigetha ki. Kuu ni kuo mucie. Nikiarahinga. Yo maundu maria agereire wike. Ni ikara muranga. Rigo kure kuo Wikari mutina mutegeti na no menya kira thambu eri. Rigo kune kuo gate. Ino niyo gate ya gate. Rigo na nona promito matwakire gate njega. Ngugi ni wahitia. Tungiuma na haja ndukaigue ina thina. Kia gwitigira thu githemba kiu. Ni kio kuma na nja utakiri kindu kiende twina kio. Ni akioe kavi inga uringiriro. Akioe kavi athio tu we bwendo uri ungi. Yes, turagitigira thu githemba kiu. Ino niyo gate. This is the gate by itself. Where gate no esirege no gena gate teno. Can you imagine? Gate yo niona ijega. Muno na thaka. Ngera Ngai ni thengiu. Tene karare kamathirefu. Kamathirefu. Nake Ngai aranyambararia. Anjikirira ihiga. Rura no urinaga atiri kanitha kurio kahoya rwimbo. Jehova niwe riumagariro riakwa. Ona iundukiro nowe mwathani. Ndeithagia kumenya uria wi hinya muingi. Etagwo Jehova munene wa ita. Good. This is the gate prophet guturu ni kuhana uguo ri. Wow, so nice. It's a beautiful place. Hanu ikira matawa. Hani he gwikirwo matawa uguo. Ni nona guku promito ni matwikirire cabros. Ni mekirite cabros. Kama ninamonia cabros. Natuonia cabros. Haha riu ni hana nyumba congested. Congested. Haha uguo kama u. Riu kaka uko kinye haha. Eti waikire ati? Nenda breakire rad. Ino ahire gicunje gia kumbirikira. Tigana maundu mau Ngai ni aretie. Rigo kuru rikirikio kiharo riu guo. Exactly. Tondu ndiramenya the more family ni mariuka gutucerera guku. Riu tugoka tugaikara haha. Tugaiga kahema, tugeka maundu maria mothe. Na ni guku ni twitaga andu tukamahe irio. I know. Na ni njono metereire. Ni metereire tukamahe mweri 3 September. Riu andore make supporters aitu. No turakimera. Riu guku riu mucie kwina ka ground advantage ya guku ni kundu kuigananu. Yes. Kuhana kuria kwanyu Nyandarua. No guo betha no imwe. Ko tutihujokaga ta ijui. Kiria gwikite guku kimende ri. Andu ni muri moritu mageragira maingi muno. Ndora ngikirite kagoti ni undu wa such an occasion. Getagwo kamunywa mai. Rigo kuri ni kuo riu mwirori na ko turakunyita ogeni mweri 3. Mweri 3 September. Ni wirite andu arataku ni urame invite. Rathi ngimera na ni ndoigite ni ngwira kanitho nayo. Ni weka makorwo kuo. Kanitha iriku? Yako. Kuria thiaga. FIC. Nduri uramera. Ata ndimeri. Aria na mutungatiri. Wari na mutungatiri. Tondu wega andu aria mugithomaga. Muto ni wega acio muthomaga na uri moke guku. Ona andu aitura. Ona Ngai ni okire. Ona andu aitura. Metetwo ni uyu. Mayirite meki. Nduraigua ina mwito wa kumeta. Metetwo. Ndigia maundu macio ndia gukuringiriria. Oguo ndugundira ukimeta. Oguo mayirire meki materio magoka kihinguru. Magiriganirwo. Kamundu ariganirwo ni kuria mutu. Ngai no ariumarira garero ihundukiro. You know, come out you can see the view of the house. You can go on the other side. Riu tumite na guku riu mucii riu niguo uyu. Ino riu ni oja. Ona riu woka uguo roka bingirite uguo. Ino ni oja. Riu ino ni oja guku ni kuoja mucii. You don't have to show my car. Kibukadia. Guku uguo guthakari uguo. Na ni tugucokia ngatho. Ona tu ndungi kama no ukatu kuingira haha. Nigetha ukione mucii. Niguo. Mucii wa mutumia uyu. Nema. Na ni wega ukigirie kiria haha prophet. Niguo. Wakonete ku. Ona kanitha-ini tukiigaga. Mundu arona ta winyenje. Riu ino niyo porch. Ni ui. Ino itagwo porch. Porch. This is our porch.
Nĩwaigagwo meru. Na tũtireka finishing ya nyũmba ĩno. Okay. But ukatakia thitima hau ũguo, you know, tũtireka finishing ya nyũmba ĩno. Tondũ tũtigĩtie gwĩkĩra tũmaũndũ twĩrĩ ũguo nĩgetha ĩtuĩke complete. Okay, now this place. This place. Rĩu nĩyo ĩtagwo porch. Ngĩra gũkũ thĩinĩ. This is the table room now. This is the living room. Kama unaona table room. Look at the gypsum work. Look, gypsum work. Yeah, so nice. Nikirutitwo gũkũ ũguo ĩkarutwo wega na ĩgathakara. Na Promito no marute wĩra mwega. Promito nĩ marutĩte I really highly recommend Promito for this. Na ũkĩhoere mangĩakĩre mũkũrũ nĩ ũkũmwakĩra. Twamba gwakĩra ũyũ rĩ. Arenda akĩrwe ngĩtiga ĩno. Waiga nĩ kĩnyũmba ĩno ĩtarĩ. Nĩndĩna taĩ njega. Hakĩrĩ kũndũ kuga atĩ anga hena indo ũngĩenda. Nĩ rĩrĩ, mũberethi wa mũta. Ti ũhoro indo gũkũ thĩinĩ kwa andũ tondũ rĩgĩikaraga ũrũgamĩte gũkũ. Rĩgĩikaraga andũ no ũthiĩ ũguo. Ũngĩenda kĩ? Indo iria koragwo igĩkinyĩrio nyũmba. Ta kĩ? Wa mbere nĩ gĩtĩ. Rain. Nĩ clear. Wa mbere nĩ gĩtĩ. Wa kerĩ nĩ ũrĩrĩ ũrĩa gwĩkomera, koragwo gũtigĩkomagĩra tĩri. Nĩguo. Na kametha. Na riko. Rĩrĩa ndĩkĩrugaga ngakĩrĩa. Fridge ndĩrabatarania mũno. Ona nĩ ngwenda. TV tondũ maitho maku matirona wega ndirona ta ya bata mũno. TV. TV. Ndĩahota kũrehera maũndũ moru. Ndĩona itegũkena nĩ gũkĩigua mũgambo ũkĩaria. Rĩu rĩ nyũmba ĩno ĩmũgĩakĩte ĩ thaka rĩ, ona cio indo irehwo nyũmba kĩingĩre nĩgetha gĩthakare makĩria. Noguo. Kinya na nyamũ ici cia gũgĩkĩra haha. Curtain. Gĩtĩ gĩkũ ũkwenda gĩtĩ 7 seater. Gĩtĩ rikiraina. Kinya gĩgate gũkĩigua nĩ gatĩ. Wauma mũgũnda ũkeigĩrĩra hau. Wauma mũgũnda rĩ gagĩkĩigĩrĩra hau. Metha gĩtĩ ngũgĩwe you have a lot of work. We will. Ngaire nona nginya hantu tũramũthondekire ga TV kega kena matawa ngũrani karakia haha. Rĩu handũ rĩigaga ikombe. Aha ĩno nyũmba rĩu haha ti ya kũiga ikombe, haha rĩu aigagwo. Harĩ ikaraga haha nĩ mahũa harĩ gwĩkĩrwo. Kanyũngũ gakaigwo na tũmahũa. Nĩgetha haha nĩho ha TV. Na rwĩmbo rũgĩkĩrwo haha. Nĩgetha ũgagĩkĩra nyĩmbo cia kĩroho. Ukaigua ngoro ĩgĩtuma. Mũthuri tondũ andũ nĩ mamwendete mũno rĩ ũyũ. Andũ a US, andũ a UK, andũ a Dubai, andũ a Qatar, andũ a Saudi Arabia. Andũ mekwĩrutĩra mũno. Niĩ ndĩraiguithe koguo. Matũhe itĩ ũrĩa wĩna kĩo. Ũrĩa wĩna kĩo rĩ. Kinyona nyũmba wakĩigua andũ makona andũ aya nĩ mendete mũndũ gũtũkara nja. Nĩguo. Agakĩmuga kĩambararia. Ona mũrage ogo nĩ atwĩrorera rĩ. Ndũringwo nĩ tha. Nĩguo. This is a dining room. Ĩno nĩ dining room. Rĩu mũndũ ima sitting room arĩũkaga haha dining. Nĩguo. Dining ya mathĩ nĩ weno. Dining ĩno nĩ yake. Harĩa hakũneanĩrĩrio irĩrĩro. Nĩkĩ dining nĩ koragwo yake. Rĩu ndĩmũrathi agĩthomithĩria thomithĩria. Kwarugwo rĩ irĩrĩro. Andũ matirĩagĩra kũrĩa sitting room. Gĩtangĩirio kũrĩa. Marĩagĩra haha hetagwo dining. Mugara dining room. Dining room. Na nĩkĩo hekĩrĩtwo sink ĩno haha. Hekĩrĩtwo sink ĩno haha nĩgetha mũndũ agethamba moko. Haha nĩ hekwenda dining. Auga ndaimono. Rĩu rĩ haha igwo kametha nĩgetha mũndũ akarĩa. Gekwenda kametha kandu 6 seater. 6 seater. It will be better. Na nĩkĩo hekĩrĩtwo sink ĩno nĩgetha mũndũ agethamba akarĩa. Haya, ũkabone kitchen yake. Yeah. This is the kitchen. Kama weno nayo kitchen ya mathi. Do you know turamwikirire a modern kitchen? A modern kitchen ni weno. Na nona ginya ni ikiritwo kila kitu. Mundu arirugagira ha taru twamurehera riko fridge ikuigwo haha. Fridge na riko rikorwo ri haha. Na no turige haha uguo. Exactly. Nona hena mai maroima. Riu no akiona. So you can also imagine area ni fridge tukuiga haria na riko haha. Riko rikwenda hau. Fridge hau. Fridge koroi haha. Fridge hau uguo. Hane waiga wisiko. Siko Catalyst. Na nona tu kama kama goko nona tu mwikire to cardboard goko. It's a modern house by the way. Modern kitchen. It's a modern house.
Na modern kitchen. Na modern kitchen yothe tumuthondekire nginya kila kitu na tairo no iria tumwikirire guku is a very beautiful place. Promito have a good work. They are doing an excellent work. I think I've never gone one of the houses here na kuni. At least cafe no walk araunchire. This one is maguta ma kapita ni marutire. Ni marutite kira njikite ri mutiaire mbata ya gwicokia ngatho. Ati gucokia ngatho? Riu ni ndakihoire ngitulikania rore hana. Ngitulikania nawe. Ngitulikania. Na utina karanja. No kuria ndanahoya gugatulikana na kuria ndanavunja mathogongona ma muthemba ucio ni njikiragirwo mbaca. Ndagurirwo mara haria Kimende. Na ngima ndwe kuro kuma ekonotete. Ni agiria ndore. Sekana ini nywe I know. This is the porch. This is a porch. Ino niyo porch ya kitchen. No haigagwo macembe. Iwa asa guko tikwa macembe riu ino ni porch ya kitchen. Na no ndamu extended tondu no gicagi ni kurugagwo riri ni kurugagwo na ngũ. Riu angienda kurugira rire niyo yake kuria. Nona rire nona karasi tu ira tuhekeragira. Karano no icio don't have to go Kamau muno. Iyo nyumba iyo. Riu ino niyo porch riu. This is the porch. Yo corridor na tugwa corridor. Riu guku kwina bedroom cigana ona. This is the giki ni kioro. Kamara thia kioro nikio kiuguo uciara kwira gotikumia kiu nikio kioro nona giguthaka nikiamba hera mami hanini nikiamba batoni giki ni kiega muno na shower ya kisasa wow, I really love the colors. Then this is another bedroom ino ni bedroom egekirwo kiria makadboard goko uguo is a one bedroom. Hiyo ni bedroom number 1. We have bedroom number 2. This one ni weno neo na igemetio na kareko different color. Wow. Ni weyo. This is peach. This is I'm not aware. Okay. Need you by the way I'm a crab bride. I don't know, some orange. Ni besa ni cihota guikia muhuko gudami hutie ugo no ngure ne ngiri. We have a master bedroom here. This is the master bedroom. Master bedroom neno. Okay. It's a very big one. This is a master bedroom. Na master bedroom higo ciothe ni korwo na kioro. Kio giki. Na bafu na ki. This is master bedroom. Wow. Really so nice. Yo ni njega. Then ukaguonie twina bedroom. Is a 4 bedroom house. Wow. Na ni nyumba thaka riu. So no tucererwo ni ageni. No kucererwo. Ino nyumba niyo ya ageni. Wow. Riu ino tukumikira double deckers nigetha twiko twina ageni guku ni tondu wa family gatherings na andũ arĩa maceragira uguo ni megũikara guku na mahote guikara wega. Wow. So is a 4 bedroom house. Na ni nyumba ni complete riu ni rikite. No tuthija. Okay. This is the home now. Wow, this is nice. This is so nice. So this is now riu tutigetie riu bao cirona ri riu ni cia guthondeka ceiling ino ya guthiurukiria na guthiurukiria nigetha riu bao icio tige kuonekana cia tura. So we are doing a final touches. Ona twina kioro kia nja twakite hari uguo kioro kiria kia nja ni njoka munene yako ndio monetio uguo nyumba riu kiria riu ni kioro kia nja to mundu ne eko na ageni yona muno akona eraharwo na ndungikiharwo ku no message ndageria guguteithiriria no korwo ni uratengera ndungikorwo kiharo ni ndungiharwo ku andu maigua no tete ni uka gatisi ukea ugathi kioro kia nja. So you know rigu kuni tuthondekete nja guku guothe. Wow. Iria ni gate ya guthi mugunda, garden gate iria ni ya guthi mugunda, gate ya guthi mugunda itagwo garden gate. Itagwo garden gate. Na mataba no tukimwikirire nginya ta giki kama giki ni gia kumwikira guku nja guku kuhana muthenya uko kuhana muthenya. So we can go back there and thank God for everything. Yes. Na no akiona guku mutumia ndari hutanagia na ndoro, mutumia ndakagia ndaka asa kwa Ngai no kuo ndukana me kwa Ngai
ndukanahoe karikwira. So I have taken you a tour. Wow. Ya mawira mara tutete kuruta wira guku na ningwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu kuma hinda twambirie project ire twikite guku ni nyingi. Neguo. To ningwiraga hinda twambirie gwaka nyumba ino na twarikia gwaka nyumba ino. Yes. They at the middle of it. Mwathani akiuga twambe turugame. Twambe turugame yambe rugame completely yambe rugame nigetha twambe twakire kazi ici ciakwa nyumba kure igiri. Na ni twakire nyumba icio kazi ni yakwa tumwakire nyumba na kazi ni icio ngitumwakire nyumba. My brother nitumwakire haria kota retikie ka utoro cio tota ui. Ndio. So ni twakite nyumba ino, it is a great transformation totete gweka thiini wa guku mucii. Ndakiona hena mo haria nduragweta. Ati kirathimo kiria kinene muno hindi no kirathimo kirokire guku gwitu mucii ri gitino koro guku gwitu. Kira kihutitie andu othe ina great wina ni jowe ni wirigite kuona turetirie andu itura haha turamahe mitu turamahe miringiti nigetha riri kirathimo kia Ngai githi na mbere gukorwo gikara kundu guku githi na mbere na gutamba kundu guku. So I thank God for everything. Ati ni twambiririe project ino na tukihoya na tukira Ngai ni tukwenda witikire kuingira project ino, and by now we have seen the heart of God. Amen. This can only be God. Wika maundu ma mothe matingiko ni mutari na Ngai. Andu ndwika na wash ndwitukanĩtie ati gukirwo ati ni ukigitwo ni sugar mami. Riu tiga tangigitwira ni mundu ngoro ni kamuritu to ria ugire. Riu tugakiona maundu macio mothe, this can only be God. Kundu kwira tondu kundu kwira gutingi you know, na maitho ma andu makiona mutingi uta gukiumira. This is the level. No mutumia ndarikinyaga ndoro handu. Ndarikinyaga na ndoro ru na githi githomo ri. Tariu ona no ndiguitheka ni akuhe gitikire ne kanitha-ini. Riu kirathimo gitigura cio gigukite o uguo. Riu na maharambi ni uritagwo. Tondu ndiro ndina ciri. Etagwo Ngai mwioneri. Ngai mwioneri. Ngai mwioneri. Ona ira Ifurahimu gaturume kihinga. Ngai ni mwihoneri. I'm telling you. God is so faithful. Urandikire Facebook the other day that you're about to launch your mother's house. And I said myself that this can only be God. Kaure kavita kararia githungu kia yanda. Ni ngoretwo ngiaria na thungu, ni ngoretwo ngindira ucio. Ndirauga atiriri guku atire hinya wa mundu. This can only be God. You know, gwikuro maundu marekwo ri. And one thing ndirakenera gika ndiragoca Ngai ri ndunamba kwiyenda. Ni ndinamba kwiyenda. Tondu riu ugikomborete okuria Murang'a. Murang'a ta urambire kuruta mamu wa nyunguri. This is nyumba ino gutuma one kirathimo kira. Amen. Tondu riu muciari no ngina akurathime. Na he andu mathauga atiriri ni ri ihwa ria koraire ndi muoyo. Tondu nake ni ariguago nake akomete kanyumba kau ri. Ni ariguo nake ni aciarite mwana. You know, tondu andu manaciara ciana ikarigana ni aciari. Tariu na ndakigwo ndina thiri wa gwakira muthoni. Ni ubati umwakire muthoni nigetha muthoni nake akene. Anginyihia na thikeri. Angetikira kunyihia thikeri. Angetiga bunjo nyihia thikeri. Nie ne ngwathikira mugambo. Na Ngai ni akumurathima na Ngai ni akumikia mbere. Na I'm so grateful to God. Ndenda umiririe mundu wothe raturira ha prophet umwire atiriri. Onake muthenya wake no urikinya. And it is very possible. It is very possible. Ni kuri andu me mabururi manaja na ngime Kenya wanenda gwakira muciari waku. It is very possible. Ona kana urenda gwaka nyumba yaku. Ona ngikoni yaku we mwenyewe kiumbe. It is very possible. Tondu ni tweyoneire ngugia giaka waka tukionaga. So this is very possible. Na ni akwiraga cira kau. Na turakwa thigwa Promito. Gwa Promito. Very friendly. Thigwa Promito uhingure construction account. Ona uko na 30% nduikagie kuo mbeca ugaikia mbeca ugaikia nginya mbeca cikatuika cia kurikirira. Twiga ona twakundikire o turi thiini ni wa Murio family. Ona we ni tuoka guthie kuhingura nyumba. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kana nyumba yaku, kana ya mamu wanyu, kana ya gukomborithia. Ihinda riaku no rigukinya nigetha Ngai agwikie mbere. Matap grace ye. Nduke we akero wina maguta ma kurathima. Tugire wina matawa.
Urajeria the time that will be serious. No mwike maundu manene muno. Yamara manene macio urageria kuga twike no twike. Wakete nyumba cigana 51. You know. Ino ya 50. Theru ino ndikire ya 50. Riu tugakira Ngai atiriri. Hari uria Mwathani akorehete mundu grace. Tondu ndikora kuratha maundu maingi ni atiriri. Uguo twiga. O guthi gwi promito. Na ni very reachable namba yake ndikire hau 0729 506 506. O kwaria nake. Kwaria nake nduhure thimu. Ona ni njira mundu atiri tia gwitikira kirathimo ikuhetukagia uguo. Ona ni mundu ni ahuraga thimu kori. Ingi cost mbeca cigana. Exactly. Na okori gi kindu kiria turabitigirite ni kindu ngiota ku achieve. Ni kindu ngiota ku achieve. Ni kindu ngiota ku achieve. Uturaga bitigagire. Onawe sometimes ukira gwatiri. Sometimes it is good to surprise poverty. Ona thiurie V8 umaga mbeca cigana. Thiurie ona. Uta ukihuru. Ona hari ya 2020 thiurie ona Range Rover. Eni thiurie na guti mundu gukuraga. No mendiroka. Na ndukuoho. Niki no mendiroka next week. Umera ndera guthi thondeke account ciakwa. Ndiroka. You know. Oyo faith. Oyo ni faith. Faith can be by hearing and hearing the word of God. Toguo twakwira na ni weyonera. Ndurabatara ate uironge muno ayu. Turari haha just the other day tugikwira ni tukwambiria project ino. No project ino turagwitira kihinguro kiayo. Mundu wothe uratwirorera. Mweri 3 wa kenda. Mweri 3 wa kenda. Thaa igiri cia rucini. Tugatinda guku uguo tugitukira Ngai ni wega ni tondu wa tukaiganira andu. Ni tukamenya ura tugeka guku ni. Tutitigira. Tukina capacity ya kuhudia andu 1,000. Kana ona 2. Leke njuge ni tukaiganira. Tondu Ngai akire hamwe na ithi. Tondu you know hari kaundu kwenda gukwira nigetha tugithio tukirikiriirie but makimenye ni kurugitwo matigagiuke ati moko uguo. Na ndinarata ko maranjira nyumba ya mathe kinyite kiona ni tukwenda kurugama nawe. Mutie ha indo riu. Ona he mutumia ndina atumia eri me kuria bururi uria wa UK. Maranjira ngugia ngenda guteithia atia. Ndamera ru mureke nyambe thio ku nigetha menye uhuthu wake. Ungigwa ni ugutuhe giti. Ngigwa ni ugutuhe gitanda. Bathe we na mutumia na njiri ni gukuhe gitanda kia mathe. She is a good friend of mine thago gaceri ono ndikumugweta muno no ni eyo ndamugweta ni kuhe gitanda kia Gakenia. Sati ucio ni ungi. Akorwo kure free wa US is a good friend of mine. Niwe ucio. Sawe ti ucio. Urarega njuge maundu maria ndironio ni kingu. Ndwenyihagirie maguta uture. Riu aragire gukuhe ki mathi ni kumuhe gitanda. Kumuhe gitanda hena mutumia kwa nake murata wakwe ta Catherine anjirire ni ambia kugura gikondoro kiria maitu agakomera. So yuru we ngigwa kire kwenda gutuhe. Ndina mutumia gu Kenya. In fact anjirire Ogatarungai aranjirire adiraga na ndufe should give her the best dufes. Riu ona in fact ni ukorwa gikuona nigetha ukimure size ya itara nigetha akimenya ndufire gukigura na ni murata waku na ni follower waku. Riu ndamya no yakwihokeka hari ungiranjirire ni ekurora kana ni gukumetha. Riu no na ndoro mathine makiruka ngigwa ni guturathimo ngigwa ni guturathima ni ndiari irio no gukiaririo. Number 2 we still have that big event to cost us. Ungigwa Ngai ni uguteithio rugame hamwe na ithuĩ wa ithatu wemwe wa matano aikorwo wi nacio angikorwo ya wi nacio na we willing to no akorwo nacio age gukorwo willing no akorwo we willing na kana akorwo yandora matamoru na ningi ri kuthia atire these people have been supporting us arutinge mauna muti ni ndora ndimacokagiria ngatho cia mwanya muno ona ndu ni maratwikire surprise atire ndahota gwaka nyumba kundu kuria kungina kwa nyundu ri uraka ni he na budget this man is so genuine na try to yamra beri betige toi atangigaruka thutha uyu ri ti mundu kanwa koru ri tiga no waganu hina ti undu akimerera ri. So so many people trust you. Era bundu ndandikite Facebook wege ati ungira mami muru yarutaga wira uriku kauri kaburu kaganu buno. Araigua. Ariaga waganu ucio. Arakirwo no haganu niwe. Etogitwa ukiuga. Kiumo kia maundu ba wothe. Ga comment kau karatumite ndinde ngitheka muno. Arakirwo nyumba ni waganu. Kino he mundu manjiri atiri. Kanitha wakwirite kumahora you know that I don't want to repeat that ati ndamamuriro kanitha ni maundu maria twaragia nawe or the same person na ni mato ni mutungatiri na rohotwo pi ohotwo tondu ya sidwe kabisa tahotithiria kindwe
no na ngugi I say this with a lot of humility to ngai wa iguru o andu acio kuragwa ati thia kwaria ururi they really stood with me o andu acio aya o acio nderotinjiragia maundu ma waganu nio marahire makiria ma 200,000 ndirarugamia kana ndirathirite biu ucio uga ndiraria maundu moru ngai ni amumara ndakuheire kindu ndureka ndiamionire kanio muno kana kabisa ndukihoera indu nawe ndiguhoyagirwo nawe ndaigua makuiguite andu aya we hoera ari we riu wona ndigatuma oko umenya ni kwinyiria tondu ndikigeranio na ndingienda kugwa tondu riria ndirari na maithori ndiracakaikaga ndiarugamire ithenya ndamwihoya andu a TV ino ya Ngugi wa Karanja MC you love this man you know how much ana gutwikira gikeno ana gutwikira kirathimo wewe hau because of this big event turabatara hema turabatara public system issue machine turabatara gufeedia andu nikuragenda kurugwo turabatara fridge freezer andu icio the all those things ikorwo we ngai ni akurathimite ona ndugatinde ukimuhe mbeca aikorwo kindu he andu supermarket ungire kindu no thi uri can correct angikorwo ngai ni akurathimite ni wendagia either mattress bed sheet whatever ona thani ona kiregetho ngiwa no mwe fridge riko ite metha itanda the door is open for you Karanja na gutwikira kirathimo kuri we wanoka page ino wina maithori this is the highest time ungirugama na ndungata ino ya ngai no okorwo na 1,000 yaku 5,000 10,000 anything that you can support nundu wa igongona rikana kindu ngenda kumuhe kindu tangible no muhe gikorwo na 1,000 yaku 3,000 5,000 ona ngigwa ni kumwandikira cika 1,000 rimwe be a blessing to him o tora na twikira andu ingi kirathimo na ithuta riri tumutwikire kirathimo na ngai wa matu ni ukurathima mweka uguo ni gacira ukorwo kihinguro na eka maundu maku when you celebrate others you will also be celebrated uguo na mbai iyo hau nguonete ugiitwa rurimi ndure maundu enda kuona makwa mega uthire kwa rurimi ri ati you shall ungenda gutwariria na if you want to talk to us and anything that you do kana ni ukenda guka occasion ino you come September nitukwenda kunyita ugeni thiini wa muthenya ucio ndunareka ndikie Ngugi mandu ndira na memerekia na muthenya ucio wa mweri 3 September will also gift him nitukoga kumuhe iheo riu ngigwa ni gutuma kanyamu na ni kwenda guka muthenya ucio nitugakorwo ni muthenya wa kumuhe iheo ona andu the Murio family the whole entire Murio family rapper gift Karanja na gutwikira kirathimo kuri we waigwa ni bahasa waigwa ni mpesa waigwa ukamugurira keo kitho ukamugurira kiho kiu kirap ukio we appreciate him no muthenya wa kumu appreciate andu America andu UK andu Qatar andu Dubai mafururi macio mothe ni muthenya wa appreciation ndugicokagia ngatho is a thanksgiving na ni gucokia ngatho nducokagia ngatho moko matheri mundu acokagia ngatho na kindu ni turanyitana ninge kanyina nguo wega riu ona matha ona we maundu muthenya ugakora na bibi arusi rona nathondeka nyina nguo ni akwenda muno tiga ni andu makwa makahurithania andu ri makiaragia ndu cia andu njuru ri nu ngithura mwana wake ona gutiri kana ni muguruki kana ni muguruki ndu itaru Ngugi ni ari manegene muno na funjo na gwathana riu ngai no ni kumuhoera ndemurie namugoka na ageni niguo na kwahota kura Kenya bendeke tugie kanyumba ga gwakira haria mukarugira andu anyu mukimanyita ugeni kwireka undu ni raini na ni guthikiriria hingo ciothe mundu mana narathimuri ni hega funjo makoragwo nako kafunjo guo koguo ni akorwo na funjo uriku rini iria kimunene wakora ni funjo njuru muno ni ndiwe muciari ndamenyaga no ndungikiaga kaundu anakio no guo muciari ndamenyaga ndungiaga kaundu anakora ndakwira atiriri ona muguru muraika ndu yarugamita ni ara ona muguruki na muiciri ndari ahinga muciari aca ito ni waku no ndona ari waku gutiaga ri kaundu ritaruta teithia kurita mami witu ruto rucini ri arokire kunjira ndaraigua wega na no kinyege tukamwira no ndambe ati kurora murwaru endaga kiri ni ona ninge ni ngigua kavega na tukoya ogatwira bata githuri ngai arogurathi riu ngai rweka maundu mega so anyway let's support this man nigetha muthenya ucio gituka successful nigetha tuga ona ithu tugagikena tugi atiri ngai wa Ngugi na nigwa kona ibada nitukagoca kwina ini magoka kwina tangathi magoka tugakorwo twikuti bururi will be na capacity bururi wothe turarikiriria guku ndwe gacagwa ni agoka ni njui riu to mukenjirire riu ikaro githeriragia giikaro
wikare ukieraga meya ona hoyaga muno muno nditigithagiria ona hoya maita 3 muthenya ni hoyagira ngugi kwanja ona ngoiga wiro mwana uyu ambiriirie ndahoire kiambiriria kiri gatagati-ini kirikiriro no ngikarikirira no cukoiga ngumo no goci-ini ciaku amen ini no kimuhira kiongerere mwana akigiru mwana wa kahi agitwithe uria ritua gutire ona uria riheo gutire mwana muru mahatha ona taiwe na akiri na ena tuitu ena tuo twiri ena anake ni kuhoya kwage ihigiri imugie timugie ini kamuregenagia kuaga akagatoro uma kameme kimwita baba ti ati irege ikamugia ikimutambagirira ona budaso ni amutambagirira riu ndahoya ngekihi tuiguithanirie na agekihi okira riheo tondu ndefrai ni njiru ni ekwehokikiretwo Manase te Manase ai atige mwito karaja te Manase Manase karaja ngojera atiri tugioka nigetha ndiki ndibajirigie twatitha Manase itha Manase itha Manase kabebe-ini kwibanga Thank you so much. Tugucokia ngatho ni tugucokeria ngatho ikono wende kurugama hamwe na ithui 0794308645 0794308645 iyo niyo namba itu na tucokerie Jimmy ngatho Jimmy ndakora ni angioka gukutigana cucu wao taraigua wega ri na ucio niwe mamu wa Jimmy wo marerete ano marerete ni angiuma hamwe ni tukwenda gucokeria Promito ngatho ni tondu wa wira wanyu na tukenagio ni inyu Promito thank you so much asante sana ni mwatuma undu uyu twike very achievable na ihenya muno tondu ungigacokanĩria mbeca cia gwaka mũciĩ ta ũyũ Prophet rĩ it will take a lot of time no rĩu no mũndũ arĩrĩhaga o kahora nginya ũkarĩkia kũrĩha nĩgetha mũndũ arĩhage oro kahora kĩrĩa Nyahururu ĩni gwĩgwakĩra tũtiambĩrĩrie project ĩyo twarĩkie no ndiĩrĩtwo ĩno nĩ ngũgĩhoya Ngai anjigĩre na irithiĩ nĩ Ngai ndaritha andũ ake ndundu na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno thank you na rĩu mami ena kĩheo gĩake kĩrĩa ũguo araigua kiuga atĩ ihũa rĩake aheo rĩu rĩ muoyo rĩu na arĩikara maicara dan rĩu ona kũrwara rĩu ndegũcoka kũrwara ndangĩrwara rĩu na nĩ mũhonu rĩu nĩguo wĩikare maica mega arorwo maica make matuĩke ma kwagĩra na maũndũ make mothe nĩ mekwagĩra thank you so much ndũngĩtwekĩra thimũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie no kiuga ciugo cia mũthia ciugo cia mũico no kuga ũhoro ũcio wa gũgĩsupport igongona rĩu and let us all support this man tondu nĩ wĩra tũtwĩkĩra ũteithio twanoka gũtwĩna maithori wanoko nawe rĩngĩ wĩ thĩ and through his page ũgagĩkorwo nĩ wagĩa na hinya maũndũ marĩa tũmwaragĩria nginya makwarĩria ũhoro wa mĩciĩ na aciari and all that kũmũteithia motivational whatever speeches na maũndũ marĩa tũkeragia makamũteithia this is the time that he need our help nĩ arabatara support itũ na ti atĩ desperate but he need our support tũgĩcokie guoko na ithuĩ o toguo na tũcokerie guoko tũkahota kumĩra ruta ithuĩ it is our high time Murio family as whole ĩtagwo Kraje ĩtagwo atĩa ona twekire atĩrĩrĩ tũrambire kũrũgamia project citũ ciothe cia gwakĩra andũ manyũmba tũtingĩenda gwĩtukania tũtikwenda gwĩ compromise we cannot compromise ourselves nĩguo na nginya hĩndĩ tũkarĩkĩria kũhingũra nyũmba ĩno that's where we are going to return to our normal projects iria twĩkaga wow that's so nice yes we need to project ciambe irũgame ciothe ciambe irũgame ciothe rĩu tũrĩkie ũyũ because kĩndũ kĩmwe nĩ hoyaga Ngai na nĩ ũyũ nĩguo tũhoyaga na nĩguo tũkatũkĩranaga rĩ let us be genuine always ona we wĩ kũu ũkĩruta wĩra tuĩka mũndũ mwega be genuine ndũkanaiye kĩndũ kĩa mũndũ ndũkanatunyane kĩndũ kĩa mũndũ koragwo wĩ mũndũ mwega that's our slogan rĩu nĩkĩ gũtũmĩte project ciothe nĩgetha tũkĩrotete twatukania mbeca ate agatũmĩte ciana gũkĩtwara kĩmene asa utina project tureka hinda rĩrĩ tũkwĩka project twarĩkie no that's when we are going to do the project exactly na he mũndũ ranjĩraga atĩ kana ndũĩ nĩ ndĩ arata aingĩ mũno ũguo mena kũu ũguo ikaraga America wĩtagwo Arizona maranjĩra tũkaheana mĩtu ena burden ya gũkĩheana mĩtu rĩu mweri ũcio thatũ tũkaheana mĩtu na tũkahe atumia akũrũ mĩrengeti tondũ nĩ twamerĩire you know we promised here atĩ kĩngũrũ kĩa nyũmba tũkamarehera kĩndũ rĩu ũguo ona makĩrĩaga ng'ombe ĩrĩa ũgagĩthĩnja ũkongania kũhe ng'ombe angĩkorwo nĩ ũkĩrĩithagia ng'ombe tũkĩneana ĩmwe ũkwĩthĩnjwo so nĩ tũkakĩmahe mĩrengeti na mĩtu ũguo na magĩũka makaria na makue tondu Ngai wa Karanja MC ni munene na ni mutongo ndire no ndungi waku Karanja thank you tuhoereke o ure wahoire tukiambiriria ri nduhoe uwe Ngai ni wega tukiri ona kutu atiga turikiririe ng'ano ni brother ure mukuru tondu nake ng'ano ekurathini ni Ngai akirejira na ndari kakatiriri niguo ndero njira na itwega ukihana raini
Kuheana raini. Niguo nderu na ndindaga kugora iteretwo. Rugama uguo niguo boy wa kamera aroiga. Batikora ndai na mbia na ndire. Ni akwara hurire. Beka. Gaguka kinya ndito. Eko baka igwa ngania kurathimũka ndiki ndanaria muno. Niguo arakwira ati nawe ati thekora ndatheka nginya ndito na ndithekaga. Ndreke toy. Haya. Nitwagukumia Ngai tondu uria wi mwari na uria wi munene Ngai gutiri hinya ta waku Ngai wa matu-ini. Ngai ingĩ icio ciothe ihoyagwo nĩ andũ, ingĩ nĩ cia gwakwo na moko ma andũ, ingĩ nĩ gũthaithwo ithaithagwo nĩgetha ciĩke maũndũ. We no kwĩnyihĩria tu na gũgwathĩkĩra ũgatũrathima Ngai wa matu-ini. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai wa Ibrahim, Isaka na Jakubu tondũ ndũrĩ Ngai wa maheni. Nĩ weranĩire ũhoro wa mũciĩ gĩikaro kĩa ngũgĩ wa Karanja Ngai. Baba nĩ ũheanĩte mũthamaki mwega. Twakũrathima Ngai wa matu-ini. You are awesome God. Wĩ mwĩhokeku mũno Ngai. Wĩhokeku waku nĩ ũkinyanĩire. Nĩ weheretie gĩconoko mũciĩ ũyũ Ngai. Ugatuma magĩe na ũtũũro na magĩe na nyũmba ya kĩrathimo. Maũndũ maya mothe mekĩtwo Ngai nĩ wĩkĩte Ngai wa Mwathani. Nĩ twakũgathĩrĩria. We worship your holy name. Nĩ twakũgoca Ngai. Ũrotũũra tene na tene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Alpha na nĩwe Omega Mwathani. Nĩ twakwenda mũno Ngai tondũ wĩ mũhingi wa irĩkanĩro. Gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe. Tondu wiranĩire ũhoro wa mũciĩ gũtiarĩ Karanja ndarĩ na mbeca Mwathani. Ngai ithe witũ tũmĩte atũrĩkanie agaka mũciĩ kĩrorerwa. Receive glory and honor. Gĩtĩo ngumo na gwĩkĩrĩrwo ciothe nĩ ciaku Ngai witũ. Ithenya rĩa gũconorithia ngoma, ithenya rĩa gũconorithia thũ ciao, atĩ ũkamahe ũtũũro Ngai, amũkĩra ũgoci Ngai. Mũciĩ mũthamaki mwega ndũkahoyo mĩhianano, ndũkainamĩrĩrwo Ngai ng'eni, ũgũtũũra ũkumagio, ũgũtũũra ũthathayagio tondu wĩ Ngai mũhokeku, Ngai wa matu-ini. You have blessed this young man atĩ agakĩra brother yake, agakĩra cousin ciake. Ko kĩrĩ Ngai mũnene atĩa, ko kĩrĩ Ngai mũtongu atĩa. Indo ciothe Mwathani ũcigarĩrie moko ma Karanja. You are an awesome God. You are so rich God. Wĩ mwĩhokeku mũno Ngai. Ũndũ ũmwe twagũthaitha atĩ nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ, oya ithenya rĩaku Mwathani, oya ithenya rĩaku, oya ithenya rĩaku ta Ngai. Nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũndũ ũmwe Ngai, Jehova Ngai, kũrathima mũciĩ ũyũ, wĩtĩkĩre kwambararia no ũhithe mũthamaki nĩ tondũ arĩa marĩ ũiru nao na arĩa monete mũciĩ Mwathani. Ndũkareke ithe witũ thũ cia muoyo ciĩgocithie, ndũkareke Ngai ithe witũ kũgĩa ũru Ngai witũ, tondũ kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra maithori. Nĩ twakũgatha Ngai, ũũ ti Karanja wĩkĩte, Ngai nĩwe wĩkĩte Mwathani. We nĩwe ũmũhete ũtonga ũyũ, we nĩwe ũmũhete kĩrathimo gĩkĩ, gĩgatuĩkĩra andũ aingĩ kĩrathimo atĩ rĩrĩa mbire gwaka Ngai, kũrĩ mabundi matonyire gũkũ magĩaka Ngai witũ, matiagĩte kuona kĩndũ ona kambuni ya Promise Ngai kũhĩtũkĩra Mr. Kagoni, the CEO Jehova Ngai. Nyũmba ĩno maramĩakire na ĩragema. We bless this company. Tũrathima kambuni ĩno Mwathani ya Promise Ngai. Jehova Ngai twamĩtĩria favor ũrĩa ũtũũraga muoyo mũthamaki mwega. Nĩ kũna ũhoro wa mweri 3 Ngai September. We commit this day before thee God. Nĩ tũĩ Ngai nĩ ũgetũmanĩra, nĩ tũĩ nĩ ũkarehe andũ arĩa magĩrĩire arĩa mũbango-inĩ waku Ngai nĩ ũndũ wa celebration na nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho Ngai. Andũ manarathimwo makariganĩrwo gũcokia ngatho mbere ya mũthenya ũcio ũkinyĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia Ngai, nĩ tũiga nĩ wega Mwathani, nĩ tũiga nĩ wega Ngai, nĩ tũiga nĩ wega Ngai. Ngatho itarĩ na mũthia tondũ nĩ wĩkĩte. Nĩguo Ũkanyita itu Mwathani, mũthenya ũcio wakorwo successful. Mwathani ndungata yaku baba itu, nyũmba ĩyo nĩ ĩrabatara gĩtĩ, nĩ ĩrabatara fridge, nĩ ĩrabatara itanda, nĩ ĩrabatara curtain, indo ciothe cia riko Ngai, indo ciothe cia gũkomerwo nĩ irabatara na Ngai. Tũmana Ngai witũ, ũtũmane tondũ nĩ ũtũmanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ twakwarĩria Mwathani na nĩ ũkũhingia Ngai. Mwathani andũ arĩa Mwathani ũbangĩte magoka, wambie kũmathagathagia nĩgetha magoka. Twiga maitũ moko-inĩ maku, twarega roho wa ndwari, roho wa gũikara kĩrwararaga, nĩ twarega roho ũcio, nĩ twakũma ndaimono Mwathani ya kũrĩa mbeca cia Karanja kũhĩtũkĩra mĩrimũ. Twaruma roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Roho wa pressure, roho wa cukari nĩ twaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Toguo Karanja Ngai tũmũrathimĩte, twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ. Gũtirĩ ũru, gũtirĩ mũgwĩ, gũtirĩ mbara
gutiri tharaita rikumuma thutha tondu murathimite Ngai witu ciana iria maciaranirwo nao cica ciake na brother ciake ndaciga moko-ini maku onao marathime oiga ni ukurathima ng'ang'a we ndwaragia maheni umurathime Ngai no mwike wega mucio twarugicia na thakame ya Jesu twetia muraika wa Ngai agitagire mucio uyu ongina maundu macio mothe makinyanire na kuhinge ndamaitha gwaku nao mekage wega thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu no kuona gucokia ngatho amen thank you mwathani tuoka mbere ni atu Ngai amen na mahoi-ini mwega haleluya ni turithitie kuma rucini gwata ihinda riri Ngai amen ni kuratungira ciama ciaku ati ni tukuonete muthingiri haleluya twarikana kuri gitwarakanire na matina kinyanira ithuĩ ona kuri ingi makinyanira ihinda riri na matina kinyanira muthingiri na ithuĩ tikwagira twagirire mbere ya muthio maku Mũrungu rĩrĩ amen Ngai ni tha ciaku ikuringite na ugacoka kuturirikana muthingiri wa kigongona kia matu-ini mokire na ngari thondeketwo na moko ma andu ina mogwati na mutino ithe witu Ngai twacitherithia ona twacithambia na thakame ya Mũrungu iria ina hinya na ina hotithĩtio muthingiri munene naguo nitakũririe wĩra ũyũ wambĩrĩrio nĩwe kĩambĩrĩria ona nĩwe gatagatĩ na nĩwe kĩrĩkĩrĩro muthingiri munene naguo ngĩkwĩrwo ngĩkarĩkĩrĩra wĩna thayũ no tũkũiga ngumo no gũcina gĩtĩo na gwĩkĩrwo nĩ ciaku Ngai ndagũthaitha atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩũka akuanĩtie gĩikaro gĩkĩ muthingiri munene magũrũ make maroritũha akĩingĩra gĩikaro gĩkĩ Jehova nĩ tondũ wĩ mwagana nĩ wagĩrĩire amen ririkana nĩ gĩikaro gĩitĩrĩirio maguta maku marĩa matheru ithe witũ Jehova magũtuĩka wa gũkirithia gĩikaro gĩkĩ Jehova njĩre nĩ wega ithe witũ ndioĩ ihinda rĩrĩ na rĩrĩ nĩgakinya Ngai na nĩ rĩkinyanĩrĩtie muthingiri munene ona ihinda rĩu maharĩrĩirie tio maharĩrĩirie nĩ ũgakorwo harĩrĩirie muthingiri munene rĩngĩgakinyanĩra na rĩkorwo rĩna thayũ no tũkũiga ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Mũrungu nĩ ndagwĩtia thayũ raumanĩte na kũrwe muthingiri munene na ngagwĩtia baba kũnjehereria ndwari cia mĩhĩrĩga yothe ithe itũ Mũrungu rĩra nĩ tũĩ nĩ wahonirie kana ka Jairũ muthingiri munene ona ũkĩhonia Naamani mangũ marĩa arĩ namo kĩgongona kĩrĩ riri ona ũkĩhonia mũtumia ũrĩa irĩte mĩaka 12 muthingiri munene ona nĩ njetagĩrĩra ithe witũ kũhonio rĩmwe rĩa kũigana kĩgongona nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ kuma na thutha wothe ũkuma na mbere Jehova ngagweterera na ngakwĩrĩgĩra ithe witũ we ũririkanaga atumia ndigwa muthingiri munene ũndirikane mahinda mama merahũko ithe witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ no ngwĩra niĩ ndirĩ wa ndigwa tondũ we nĩwe ũnũmbũyagia ona ũkanũmbia na njĩra ya magegania ithe witũ kĩgongona nĩ ndagwĩte ihinda rĩrĩ nĩ megũcoka moimagare ithe witũ umagaranie nao ithe witũ kĩgongona kĩrĩ riri no ngĩcoka makinye mena thayũ muthingiri no tũkuga ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Mũrungu rĩra nĩ ndagũthaitha baba matu-inĩ ihinda rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ rĩgũka ithe witũ ona arĩa makomete mathibitarĩ na arĩa marwarĩire mĩciĩ tambũrũkia guoko gwaku gwatha ũmanegerie mũgate wa ũhonio ũrĩa umanĩte na kũrwe Jehova nĩ tondũ mwana nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ waigire mũgate wa ũhonio ti wa kũrĩo nĩ magui no nĩ wa kũhonia andũ aku ithe witũ kĩgongona nĩ ndagũthaithagia ihinda rĩrĩa twarĩ na mũtungatĩri ũyũ ndiarĩ mwega Mũrungu rĩtha no mahoya mao nĩ makinyanĩrĩte ithe witũ kĩgongona kĩrĩ riri nĩ njũĩ harĩa hatigarĩrĩire baba no ũgwĩka maũndũ ma wega ithe witũ nĩ tũĩ ndagĩtarĩ nĩ akinyaga mũthia no we ndũkinyaga mũthia muthingiri munene ndanacũthĩrĩrio gĩikaro gĩkĩ ngerwo ndĩ hakuhĩ gũthira nawe ũkandũgamia na ũkandira ithe witũ ngoiga ngumo na ũgooci na gĩtĩo nĩ ciaku ngwĩra baba matu-inĩ ũhe matukũ na ndũkahe ma Ezekieli ũhe matukũ ma kĩrathimo muthingiri munene cũthĩrĩria nĩ wonire mwagĩrĩru wa gũtigwo gĩikaro gĩkĩ Mũrungu rĩtha nĩgetha nginyũkithie ciana ici ciakwa harĩa cikinyũkithie ithe witũ nĩ ngenete muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkinyithia ciana ici ciakwa gĩikaro gĩkĩ Mũrungu rĩra ngakena na ngagũcokeria ngatho muthingiri munene uga ndũkenagio nĩ ngatho cia mbũri na ndegwa no nĩ ũkenagio nĩ gũcokerio ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ na twakũhana macio manyinyi na marĩa tũtanakũhana nĩ gũtũhingĩria o wega-inĩ waku na wa Mũrungu Jesu twahoya na twĩtĩkia amen amina rĩu rĩ thank you so much ũgacokia ngatho nĩ tondũ wa mwathani gũtũkinyia haha nĩ njũĩ tũ camp gũkũ tũrĩkagĩra show gũkũ nginya tũrĩkĩrĩrie kũhingũrĩrwo mwako ũngĩenda kũmenya maũndũ marĩa mũtumia aragerera nĩ ũthikĩrĩrie mahoya make nĩ gũthikĩrĩria nĩ egũkũhe nĩguo he hĩndĩ kwĩrĩtwo atĩ nĩ egũthira mahoya-inĩ nĩ egũkua rĩu no akũrĩte nĩ egũthira nĩguo ploti retwo ploti njĩtagwo bita nĩma nĩ ndwarĩte ndwari nyingĩ mũno ngacũthĩrio ngero ũcio ndoimĩra nderita ndekumĩra nake Jesũ mũrũ wa Ngai andũ itũra rĩrĩ Ngai niĩ ndatungatĩtwo andũ itũra rĩrĩ nĩ harĩ kaũndũ Ngai tũrĩ wega ndarĩ ya gĩtheri
Asa na ndahakagwo. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno areke tũbotige bakĩaria haha. Na tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega ũkĩrutĩtwo. Tũgũtiga na Promito wone wĩra ũrĩa marutĩte na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Thank you. God bless you. Twĩrere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda nĩ wega. Amina.